Yararikana finance bill ile yari na VAT ile yari na twarwa uhoro wa kuongererwo igoti nikuririkana yes nitwahotire kuri students tutire twahota ona riu tungitwara undu wa bata ta wa gatiba ta uyu riu turariria tondu ni uhoro wa bata muno yes ino ni future ya ciana citu generations to generation tungitwara bunge tutingiri students tareke joke ho gatu that andu aingi ere macuthagiria ndeto moigaga bunge ere magone gukinya to that maita maingi tondu ikaga uria thirikari irenda bunge ni yatunyiro mugambo na igituika ikinyitwo migwate ni executive exactly ugo niguo ndirageria kuga na bunge ingitunywo mugambo wayo ri so na njira nguhino yetikira mundu wothe wina hinya wa ku influence unduri tondu bunge ni yagire mugambo ri utiri hindi wa jiko uria watuthurire agakorwo emucirire uria ufatari so na njira nguhiro iga bunge ndere njira ngwendro iga atiriri bunge ni yagire mugambo hari maundu critical ma bururi wa Kenya na nikwenda gukuhe direct example ya finance bill twameciriire ni kuririkana tuki demonstrate kinya ku thiini tondu ni tuonaga hindi iyo tiguo kahinda karia kari kagiriru ga kuongerera andu igoti na ni woigwa riu igoti riu uria riturituhire ndagika ino ni urona ria gwe kuritu na ni twagire mugambo tondu twaigire no uria waikarire giti haria akiuga ni yes na kamera ciothe ni wakionire ni cionanagia uria gwathiaga riu angikorwo bunge iyo niyo tukwihokera maundu ta maya gatonyeri ruo rwa Wanjiku uria uraga ndawa mathibitari rukoywo no bunge kigireko kiana kiaitu na iritu itu aria matari mawira ri gikaiguo no gatonyeri nikio turenda atiriri andu ni manengerwo report ino ya BBI ni maciri uria maciraga mekwa obroti mekwa okanitha mekwa obaratha cia cibu reke macire mateko influence wono wa mucomba emuteti mateko influence wono ucio ngi MCA mateko influence wono kana no mathome na nikio kurio na ndoka no roigite bunge ni corrupt ndiroigire atiriri tondu bunge ni yagire mugambo ri mundu wothe wina uhoti wa ku influence bunge ri na kiria na kio ri waigire ni wikagio waigire ni magoragwo twehokeire bunge yo na ni wega kwaragia ma na uru wakwa gathoni ni kwaria ma na nikio andu matanyenda ni kwaria ma na nie ngakua na magatoni okorwo ni ngakua gikuo giakwa gitari gikinyu ngakua ni kwaria ma na ngurugama na ma na ngutura na meyo tondu ni njui Ngai anyambariria kindu ta haria ndikire njaragie kihoto na ndurite njarite kihoto thikiriria gatonyi ni twareheirwo report ya sukari sukari ucio uria watuikaga wina mercury report ni onanitie fiu sukari ucio wari na mercury ni twahitukirie bunge kana tutiahitukirie jigua mwahitukirie no jigua magora gorokio ni twahitukirie report tukimenyaga sukari ucio wina thumu ungiuraga andu aitu no nini andu aitu gotwikanga he maritwa maigana twanareherwo report ya bebe buthu tukerwo bebe iria muraria na iria igukorwo thoko-ini cie mutu ni buthu cie na thumu wa aflatoxin ni twahitukirie kana tutiahitukirie iyo ikihituka bas true so koguo ririo kuigua gathonia kia na nie njaragia ma andu akwa ni njui mutinyenda rimwe riria ndaria ma tondu ma ni turaga na ni riruo no Ngai ni akarugama muthenya umwe wa mithenya na ni akuiga mutumia ucio ndamwambararirie ngimwihe mugambo aragie ma neo ma so na njira nguhi bunge ni house ni nyumba ya ngukuru na to nyumba nene na to nyumba eno nene ya National Assembly ona county assembly ici nyingi mawatho maria mahitukaga kou mahitukaga ni tondu kwina influence ni mbeca theri kai influence kari alright ni tugutithia na hii kiuria kira ndina kio ni wana okay ndenda tobe tutithie tuthomera tuthi mohoro-ini na tugucoka tukuongera matha na ngehoka we na we mumeba ni we harire getha utuhurire thimu actually tutanatithia Moses Kuria wigire agikorwo he andu maretete down Kenya ni undu wa korathi ya gitiro hindi ciothe thirikari yoiga no nginya tuhitukie ati gutiri undu thirikari ingika yuge niguo turenda bunge meciria na meciria mao ti wega ni bunge na ngwiciria we nawe ni uretikira undu tocio ni tondu riri taru hindi ya finance bill ri ithe ndwari mugambo wa thirikari ni ndari wa mbere kuregana na nyamu yo na ni njira gwati nie supportaga thirikari no gwakinya ni harehe na mahitia gatonye reke mahitia matuike mahitia reke mutwikire kurugama tukera munene witu haha hena thina haha hena thina haha hena thina iria eka wega tukamwira no tukamwira na gitio giake tondu riu tutikire gitiro-ini
ati turaina gitiro nake tumwiragie uria tureciria he ruthiomi tungitumira kumwira onake aigue. No ti gukimuconora gogo nyonaga rimwe tukimwira riu ndaiguire mundu ungi mwakiuga ati anga aikaragira njege ati anga kamaga muruthi ikarire njege ugu ni kuga ati tanjira na ni mutongorio wa kurera mundu muitiririe maguta ni Ngai he miario tutangiaria ona tukiendaga kumwira ni ahithitie tumuhe gitio giake tondu ucio niwe muthamaki witu na muthamaki mworote ni Ngai ndorotagwo. Tutithie thaa icio guthaa ithatu gatiga ndagika 3 mathaa ukimenyithio